Mathaa manini thutha wa mũngũrũrio wa gũthũrimwo kinyanĩru wa ngari cia ũkui wa mũingĩ, rĩu director wa rũhonge rwa NTSA Andrew Kiplagat nĩokĩrĩire wongerereku wa mĩtino ya barabara. Kũringana na Kiplagat, mũngũrũrio ũyũ ũcũngĩrĩirie kũnyitwo kwa ngari 23 cia mũingĩ, 8 ciacio ikioneka gũkorwo na mathĩna o manini. Gũkũ nakuo ngari 15 ikĩhithũrio gũkorwo arĩ ũgwati harĩ ũkui wa mũingĩ. Akiaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, Kiplagat augĩte gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa arĩa makuruhanĩtio mĩtino-inĩ ĩno nĩ athii a magũrũ kuona matikoretwo magĩthingata kũgera ndaraca-inĩ iria ithondeketwo athii a magũrũ. Ũndũ ũyũ ũkĩmanĩka ũgwati-inĩ makĩria wa kũgũthwo nĩ ngari. We are all road users at one point. You are either driving a vehicle, you are a passenger, you are walking, or you are riding a motorbike, or you are being carried. And at any particular time, safety affects us directly. And from NTSA, we say that road safety is a shared responsibility. Every one of us has a role to play. And if we play that role as a pedestrian, ensure that you are crossing in safe places, that's pedestrian crossing. If we are having footbridges, we use them. Then we avoid carnages or other fatalities that arises out of pedestrians being killed. Mwena-inĩ ũngĩ Sarah Kokina ũrĩa nĩ abithaa wa borithi ceceni-inĩ ĩno augĩte ciĩko cia andũ kũheana mahaki kũrĩ borithi nĩ ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria mĩtino ya barabara kuongerereka na no nginya mũndũ o wothe anyite itemi harĩ kũhukia ciĩko ici. Majority of Kenyans lose their lives on the roads as pedestrians. So we urge them, pedestrians, to be more careful so that then we save their lives. The same to our drivers, we rely on them. Without a driver, the vehicle will not move. And therefore, all the challenges that we face on the road can be controlled if our drivers are more careful. Wĩyumĩrĩtie o rĩrĩa andũ makĩria 10 marakuire kumana na mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Garissa, gũkũ nakuo angĩana magĩkua mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkire barabara ya Keno gũthiĩ Murang'a. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ hamwe na ene ngari makĩũrio marũmĩrĩre mawatho ma barabara arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia ikuũ ciumanĩte na mĩtino ya barabara. Siwezi kutetea polisi yoyote ambaye anachukua pesa kwa barabara, siwezi kutetea, lakini tunaendelea kuongea na wao, tunawaambia waache hiyo tabia. Na pia hiyo maneno ya ongo iko mwenye kutoa. Kama huyu mwenye anatoa hiyo ongo angesema atoi na aseme anatoa kwa nini. Ametengeneza gari yake vizuri, amehakikisha ya kwamba iko na insurance, iko mshipi, iko sawa, watu wamekaa kwa gari vizuri. Wengi wanabeba watu kupita kiasi. Unapata ukisimamisha gari moja waseme kila mtu afunge mshipi, utapata wengine hawana mahali ya kuketi. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.